Ĩĩ. Cia mũndũ ũthũkũmagĩra kũrĩa korokoro-inĩ. Ĩĩ. Mũkorokoro. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũyũ wa hihi arĩ na mũthenya wa gũkanauma ciake nĩ ngũkũhe. Ĩĩ. But in the meantime rĩ, Ehe. of course, the presidential tour mũthenya wa ira, Ĩĩ. no mwaka mũthuri nake agĩcokanĩrĩria andũ ake. Ĩĩ. And that is what exactly the deputy president Riggy G did. Na maragĩa na gĩikaro Ĩĩ. with opinion leaders and atongoria gĩtandũ. Yes. Ĩĩ. Mbica irakinyagio gũkũ me harĩa ũguo. It's Sagana State Lodge, eh? Ĩĩ. Ira hwainĩ makĩrĩkia tua ya matũra, mũgathe rĩu nĩ agĩcera gĩtarũ gĩkĩ gĩa Central no akĩigĩrĩire kũrĩa Sagana State Lodge. Wega biũ. Na rĩu tondũ nake mũthamaki ndendaga ningĩ agaikara e wiki, nĩ endaga andũ a kũmũikaria kũnyihia hwaĩ. Akĩrĩgua hihi rĩu hau rĩ, Ĩĩ. nĩ harahanĩkia ta hagĩa ga challenge kĩrega. Ĩĩ. Tondũ you see, His Excellency the Deputy President is a teetotaler. Yes. Ũguo na Gĩkũyũ nĩ kuga? Kuga ndakembaga. Ndakundaga. Ĩĩ. Ĩĩ. But he's not a teetotaler, tondũ teetotaler nĩ mũndũ ũtarĩ wa kunda. Orĩ orĩ. Orĩ orĩ. Ĩĩ. Kuma gũciarwo gwake. Nawe nĩ akĩaragia, nĩ akiuga, tondũ nĩ akiugaga. Ĩĩ. Augaga nĩ amĩhĩndaga tene. Matukũ ma tene. Ĩĩ. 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 Agĩcoka agĩtiga. Ĩĩ, Nyagacagua rĩ, Ĩĩ. atuĩka mũtungatĩri rĩ, Her Excellency rĩ, akiuga gwake njohi. Akiuga ĩrũgamwo. Ĩĩ. Na makĩiguanĩra. Ĩĩ. Ye maũndũ ũtabicanaga. Ĩĩ. Ũkauga abacari. Kaba thayũ. Kaba thayũ. Ĩĩ. Rĩu ndakĩmĩhĩndaga. Na nĩ agĩta rĩu atongoria. Ĩĩ. Na nĩ hau kabere metwo kũndũ kũu. He kamwago maikaraga nako. Yes. Kwaragia. Gathiki na mĩthabibũ. Yes. Nĩ yakoragwo ĩ mĩigũ. Aku yakorwo ĩ mĩigũ. Ĩĩ. Na nĩ Riggy G nake rĩ, I've sat down with him. Oh, he's very detailed and he's quite an interesting fella mũkĩaria one on one. Ĩĩ. Nĩ arĩ story mũno. Koguo ndakoragwo na kĩ na ihenya. Yes. No rĩu ona ũngĩrora mbica ĩno, the body language rĩ, nĩ ĩrakwĩra amwe ao nĩ marandĩkanagĩra tũ WhatsApp. Ũmenye mwĩtĩtwo gĩikaro nĩ mũtongoria wa bũrũri nake ndanyuaga. Mũnini wake ndanyuaga. Nĩ akĩmwĩta rĩu gĩikaro kĩa hwainĩ hau mwĩna ka bonfire hau. Na gĩcĩgĩ ũguo. Mũcirange merĩ matatũ. No nĩwona mwetwo nĩ andũ matakundaga. Matikundaga, and to gũkunda matakundaga, they are on top leadership of this country. Koguo ndũngĩenda ningĩ mũthenya ũmwe ndũngĩkuonjia. Kĩrwara ndigana. Arandĩkanagĩra hau ũkaigua mũnene rĩ, tũnina na cai. Ũrona haha gũtirĩ o mũndũ na gĩkombe gĩa cai. Waragia tomato na sauce. Tomato sauce. Mũnene gũkũ no macipo na cai. Cai iria ciĩ gũkũ. Macipo mũhecue gĩkombe gĩa kaigana. Gĩa kana. Kana warai. Ah, ũna wĩtũnina na cai na nake. Cai gũkũ na macipo. Ũndũ ũragamba onda boco boco. Araikara ũguo, kwanja araikara ũguo akauga ongerera wa mũmbi gacai. Nĩ rĩu haha rĩ, I'm very sure gĩcagi-inĩ gĩkĩ rĩ, othe ti ahonoki. Ehe. Atingĩago andũ makĩmĩharũrũkagia kidogo. No makamĩkĩra makauga takĩrĩkie tũkĩmenye ũrĩa tũkũmenya. Na rĩu ũgĩkorwo wĩ wayo rĩ, rĩu nĩ gũkĩrĩ nginya mekuagĩra mĩtoka-inĩ. Rĩu haha ti harĩa ugaga atĩ atĩ ũkue na mwĩrĩ. Atĩ ũthiĩ ngari-inĩ ũrore kana he kĩndũ. O Riggy G nĩ egũkwĩra atĩ na mĩcemanio yakwa nĩ ndarega andũ gũkaga marĩa arebi. He, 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 kuna mambo siwezi kubali. He maũndũ itangĩtĩkĩra. Tũtingĩtuĩka tũraria tũrĩ arebi. Tũtikwaria tũrĩ arebi. Nginya president akĩongerera mwaki rũkũ. Rĩu atĩrĩrĩ, mũno mũno na harĩa rĩu hena kĩrĩa nĩ namba ĩmwe. Ũyũ ũngĩ rĩmwe nĩ atuohoraga kidogo. Ũngĩ no understand tondũ anamĩhũthĩra. Ana mĩkemba. Rĩu namba ĩmwe rĩu. No wĩtũhũstĩte. Rĩu nĩwe host nginya nĩwona nĩ arakĩrĩria mwaki. Andũ ĩ conversation nayo nĩ sparkagwo wega andũ mangĩgũtha o kanyamũ ũguo nĩ matuĩkaga animate. Andũ nĩ mereka andũ arĩa mamĩhũthagĩra rĩ, Yes. mamĩhũthĩra nĩ merekagĩrĩria Wega. Na rĩu hau nĩho nginya mangĩhota gũgũikaria thĩ makwĩre na mũnene nĩ ũrahũrwo gũkũ. Mũnene kũndũ gũkũ thirĩ tũtigũkwarĩria atĩ maheni. Gũkũ nĩ ũrahũrwo. He gathĩna. Na ũrahũrwo nĩ kĩna na kĩna. Na nĩ ng'anio wanjĩtie mbara ĩyo. Yes. Marona hacenjetie kidogo tondũ hau kabere. No rĩu akĩnyua cai rĩ, Yes. no aremwo gũkwĩra ũguo. Ĩĩ. Akundĩte cai rĩ. Eh. Rĩ kabere kũu na andigwĩciria nĩ kũrekĩra stock ya macani. Aha. Na we yagĩkoragwo kuo to twanagĩthiĩ na tũgakĩona ĩ. O ndiahũthĩkaga. Ii. Angĩ ona anene a makambuni rĩmwe nĩ mekaga ũguo, mageta aruti ao a wĩra Yes. na makamagũrĩra nyamũ ndibei. Eni. No nĩ kũmathoma nĩgetha mahingũke mathome. Yes. Mamathome. Yes. Ii. Nawe mwandĩkwo rĩu nĩ ũbatiĩ wĩthime. Mũnene gũkũ ũrakimwo ũru mũno. Ya ũtira ũkĩhenio haha nĩ andũ a makũrigicĩirie. Agatere mbia mararĩa ciaku. O matũragie rĩera-inĩ na ndege. Ndwĩ tũtiona na kaingĩ, reke tũkwĩrage ta rĩu twĩ nawe. Injinia abatiĩ rĩrĩ. Aikaranga ũguo rĩ. Akeoithia thimũ. Akauga araria na Museveni. Kamahe mathaa maya. Merĩ. Ndiũĩ mathaa nĩ megũteng'eria. Aracoka. Ah! Guka wa East Africa ekuga atĩa? Ndona nĩ mwetũrĩra kidogo. Agĩkaigio ndahi. Aca, tũkĩrĩ wima. Tũtathikagĩria kameme mũnene twĩ wima. Ĩ mũnene nĩakwenda athondeke bajeti nĩ ũndũ wa andũ arĩa mahũthagĩra nyamũ ĩyo. Makunda makamwĩra mũnene kaũndũ ũkwendaga kuongerera. Mũthuri ũyũ wĩtagwo Raila Odinga ndiona gũkenia na he mawĩra aretia anga kuma AU mũtwarei kũu akire kidogo kanua kena kĩndũ rĩ mũndũ ndaragie na irio kĩ kanua. Yes. Ningĩ ona ndũngĩhuha mwaki wĩna maĩ kanua nĩane gĩturwa ya mbere atĩ niĩ ground ya gwakwa ĩ wima we akĩrĩ we keeping. Na rĩu nĩwona ũgĩtũhatũrĩra ga project kau ũũ tũgĩkorwo twĩ wima. Gũkũ tiga ũguo atĩ ũroke gũticatizwo atĩ nĩ mũnyoroko maranyorokia kĩ. Andũ nĩ mendaga makarekererio gũkũ ti nyororoka kĩrũrĩa gĩthewe acareke mũnene. Bana. Rũrĩa kũrĩ Ndira mũgĩcuga koti maũndũ kĩ. Ũcuga kota gũkũ mũrĩagĩre mũnene nyama gũkũ burĩ. Na mĩcemanio ĩtathiraga. Nĩ ngwaria ũmũthĩ. Ndayongerera ndibei. Amba ũnjĩkĩre thiki na mũnene kwĩ andũ tũrarehe gũkũ gũkũ ũguo na tũtiamonaga campaign warai. Macoke maheo itĩ nene. Njũkĩ mũnene ona ĩguo ndĩ mumunyagwo tondũ rũbora rũrĩ o mwĩrĩ wa rai. Mũgathe tũtĩĩte ũrĩa arĩ mũnene mũno gĩcigo gitũ gĩa kĩrĩma nĩ amarekagĩria hani nĩ mahingũkaga. Na nĩ magũkũmwĩra ma rĩu mahingũka. Kwanja rĩu ũcio waria hau mbere gwake constituency kura ciake ciothe ciarĩ cia Raila. Kĩ arauga? Ĩ twarie ngangũirwo kuo ũcio ũrĩa werwo kura ciake ciathire mwena ũcio akiuga thĩ. Aca, mũnene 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 nĩ wega population yayo wakwa kwĩ mera ciandĩkĩtwo gũtua macani na nĩ nyingĩ. Abana nĩ atwĩra kura 10,000 gwake ciaumire kũ? Ĩĩ, cia mũndũ ũcio ũ ground mbeca cia ground na nĩ njũĩ harĩa marĩrĩire wenda no ngwĩre. Nĩ njũĩ harĩa ciagayanĩirwo. Nĩ njĩtagwo msema kweli ithuĩ tũtwĩraga wĩ thubu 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 man. Mũgathe rĩngĩ makundie kanyamũ kani Thiki. Kani. Andũ a thiki matigathimĩrwo. Arĩa marĩ a thiki makaũtha makũhingũkire wega. Ona thamaki a Bibilia-inĩ rĩ. Yes. Kwao palace ciao nĩ gwakoragwo na thiki. Nĩ gwakoragwo thiki. Na ĩrĩa hihe wega. Nyamũ hihe mĩthabibũ. Ũmenye one magũtha rĩ kiugo excellence nĩ kĩambaga kũra. Ngwĩra mũnene. Ĩ mũthiki rĩ rakũhũthĩra excellence rĩu ĩ mwĩrĩ. Kiugo kĩu na rũrĩmĩ nĩ rũritũhaga mũno. Reke ngwĩre mũnene tiga ũtinda gũkĩrwaga kĩ kĩ kĩ. Ithe agacagua nĩenda. Mũthuri. Mũthuri thai. Mena president rĩ nĩ metha ya gĩikaro onokorwo no mweri rita rĩmwe arĩa akũhũthĩra nyamũ ĩno makarekererio. Na metherwo ĩrĩa njega njega biũ. Nyamũ mĩtĩ mĩigũ. Mĩihe wega. Mĩigũ mĩigũ. Na wandubia. Andubia nao. Ndĩkarenge. Yes. Kumahe cai o hothe rĩ. Cira ũcio no ũritũhe. Na cipo. Na cipo. You know, people have, you see, we munene muno rĩ, people have a likelihood of pleasing you. Rĩu no mathure. No rĩu mangĩgũtha kanyamũ nĩ mekũhingwo. Nĩ mekũhingwo kana matigũgwĩta excellency. Ĩni. Mũthuri. Yarĩ rakũria gũkũ twathiĩ tũkaringwo rũcinĩ. Tũkaĩ mugaga. Kwanja mwamugaga atĩa inyuĩ? Mũtimũria ũyũ. Kwanja ũyũ ũyũ ũtanyuaga ngavana ũyũ kwanja. Ĩ thaa 10:54.